Twambĩrĩria thabarĩ itũ ya kilomita 109 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩratũkinyĩria kĩrĩa-inĩ, kũrĩa tũranyitirwo ũgeni na njĩra nene nĩ bamĩrĩ ya Kondia. Gũkũ tũracemania na mũirĩtu ti Christine Wanjiru Kondia, ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na mũrutwo wa form 2 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Njorua mwena wa Laikipia. Tawa Christine Wanjiru Kondia, ndĩna mĩaka 17, thomagĩra cukuru wa Njorua mwena wa Laikipia West na ndĩ form 2. Ũngĩmũrora arĩ haraihu, Wanjiru nĩ mwana mwĩkeneri, na waranĩria nake nĩ ũkũmenya atĩ Wanjiru nĩ mũirĩtu wĩna ũgĩ mũingĩ. No tondũ wa mwĩrĩ ndũmenyagĩrwo, wa kũmakania nĩ atĩ Wanjiru akoretwo agĩthumbũrwo nĩ mũrimũ wa aplastic anemia kwa makĩria ma mĩaka 5 ta ũrĩa aratarĩria. Nĩ kũrwara ndarwarire aplastic anemia, mũrimũ wa kũnyihĩrwo nĩ bone marrow iria cithondekaga red blood cells. Gũthoma ndikoretwo ngĩthoma wega, ngoretwo kaingĩ ngĩkorwo itarĩ cukuru, koguo mathomo mathiĩte thĩ, na rĩrĩa rĩu andũ marathaka nĩ ngucagĩrĩrio nĩ kĩrĩa kĩu marathaka, no ndingĩhota gũkorwo ndĩ part of them, ngĩhota gũthaka. Kũrĩ hĩndĩ mũtwe ũngĩtura, kaingĩ ngakorwo ngĩnoga ngĩthiĩ, kuona distance nene ndingĩkorwo ngĩthiĩ. Rose Waitherero wa Kondia, ũrĩa nĩ nyina wa Wanjiru, nĩ akoretwo arĩ wa ũteithio mũnene harĩ Wanjiru, ona thengia ya gũkorwo agĩtũngana na moritũ maingĩ kuma rĩrĩa mwana wake ambĩrĩirie kũrwara. Marĩtwa makwa gĩtagwo Rose Waitherero wa Kondia, na nĩ nyina wa Christine, na kĩnjuge mũrimũ ũyũ wake wambĩrĩirie 2014 arĩ kĩrathi gĩa 6, na nĩ tũthiĩte thibitarĩ nyingĩ tondũ kahinda kau ambĩrĩirie nĩ mũrimũ ũcio. Ndathire Nyĩrĩ, tũgĩkoma wiki 2, then tũkĩheo ribaro tũthiĩ Kenyatta nĩ twathire tũgĩkoma mĩeri 3. After hau tũgĩcoka rĩu tũkĩrwo tũthiage kiriniki. Oho nĩ augĩte atĩ we atũraga na guoya na kĩgirĩko hĩndĩ ĩrĩa arekereria Wanjiru athiĩ thukuru, kuona rĩrĩa mwarimũ ahũra thimũ ndeciragia ũndũ ũngĩ tiga tu ũrĩa ekũguthũkia mwana thibitarĩ. Kĩnjuge nĩ tũgereire moritũ maingĩ o gwatakinya mahinda maya, nĩ tondũ ona mahinda marĩa arĩ cukuru nĩ njikaraga ona hahũ, tondũ ndiramenya wega, ndona thimũ ya mwarimũ ngaigua nda yatuĩka, ũguo nĩ njikaraga ndĩna wasiwasi. Bamĩrĩ ya Wanjiru nĩ tarĩirie mathĩna marĩa mwana wao akoretwo akĩgerera, na makĩria kuma rĩrĩa ambĩrĩirie no heo ũteithio kũrĩ andũ a elimu wega, nĩ gũkorwo ona yatuĩkarĩte nake nĩ akoretwo agĩthumbũka mũno, tondũ nĩ akomete thibitarĩ maita maingĩ. Rĩu nĩ nyuma ngathi akomete Nyahururu, ngathi ngamũrora, nĩ akorwo akĩgiĩka mũno, rĩmwe nĩ anjĩraga rĩrĩa thakame yake ĩnyihĩte ndagakorwo akĩona wega. Thakame atarĩ na thakame rĩ, nĩ wonaga ndarenda kũruta wĩra, aikaraga oro ũguo, rĩngĩ ũkona rĩngĩ ena kĩmudi, nĩ ũkona rĩngĩ nĩ ararakara na ihenya, na kĩnjuge akorwo rĩu nĩ nginya ũhoro wa mĩthiĩre nĩ affectirwo, tondũ ta rĩu rĩngĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ thĩ, karĩma ndangĩhota kwambata, ambataga ũkona akĩambata agaikara thĩ, na akorwo rĩngĩ nĩ kinya mawĩra ndahotaga kũruta, tondũ wonaga hĩndĩ ciothe arenda gũikara akomete. Na nyina wa Wanjiru nĩ atarĩirie ũrĩa mũgambo wa Wanjiru ũcenjetie kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũnyua ndawa icio, amu ũyũ ti mũgambo wake. Na kĩnjuge ona akĩnyua ndawa icio no ciamũ affectire, nĩ tondũ akorwo nĩ nginya mwario wake nĩ wacenjia.
Mahinda marĩa maingĩ nĩ marĩa Wanjiru atwaragwo thibitarĩ na kũrĩa mahũthĩraga makĩria ma 20,000. Wanjiru nĩ acokagio thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩgetha ongererwo thakame. Gwĩkĩrwo thakame gũthiĩ tondũ rĩngĩ nĩ gũkoma rĩngĩ ta wiki ng'ima, tũtiagaga kuma rĩngĩ 20 kĩndũ hau ũguo. Mathĩna ma mbeca no marathiĩ na mbere na kuongerereka, kuona atĩ ndawa iria Wanjiru arahũthĩra nĩ cia goro mũno, na tigiti wa gũthiĩ thibitarĩ no ũrahũthĩka makĩria. Njuge nĩ tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, nĩ tondũ tũgĩthiĩ kiriniki nĩ tũhũthĩraga mbeca nyingĩ, tondũ njuge kũringana na harĩa rĩu tũikaraga, kuoya magũrũ gũthiĩ Kenyatta nĩ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ, tondũ gũthiĩ na gũcoka njuge nĩ tũhũthagĩra kuma kĩndũ 4,500 ũguo. Arabu rĩu wathiĩ kũrĩa no nginya ũrĩruta bairo, no nginya arĩthimwo thakame. Na tondũ gũtirĩ mũndũ o wothe wendaga gũcemania na nyoni njũru, Wanjiru hamwe na bamĩrĩ yake nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ niĩ nawe nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria Wanjiru gũthiĩ bũrũri wa India ta ũrĩa aathĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩroto gĩakwa, ndĩrehoya we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũndeithĩrĩrie kĩrĩa wĩnakĩo kĩrĩ o kĩnini nĩgetha hote gũthiĩ India, njoke honete nĩguo hote gũcoka cukuru nĩgetha ngakinyanĩria kĩroto gĩakwa na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na nĩkĩo niĩ nĩ ingĩhoya korwo andũ a wendi mwega nĩ matũteithĩrĩrie nĩgetha mwana ũyũ hau honekete kanya athiĩ India, athiĩ athondekwo nĩgetha ona niĩ no njigue ndĩna gĩkeno mũno agĩkinyanĩria kĩoneki gĩake, na nginya niĩ mwenyewe ndige gũikara ndĩna wasiwasi. Kwĩragwo rwambo rũmwe rũtiaraga ndarwa na thegere igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ. Nĩguo tũrĩ gũkũ gwa Christine Wanjiru nĩgetha tũmũteithĩrĩrie gũthiĩ India kũrigitwo mũrimũ wa plastic anemia, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩroto gĩake nĩ kĩahinga, amu kĩrĩnda gĩkuaga nene. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, Getwo Gathoni.